Muthenya umwe tu mbere ya muthi wa thigũkũ, Akenya marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthiĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Mũhatĩkano wa ngari makĩria iria irauma mwena wa Nairobi irorete icagi-inĩ ukionekana. Nĩ mĩhang'o barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi ũgĩthiĩ Naikuru, kuria athii marahũthĩra njĩra o yothe mũndũ angĩhota gũtigĩrĩra nĩ inoka gĩcagi gũthiĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya iciarĩro. Mahinda-inĩ ta maya ma thigũkũ rĩ, reke borithi tũmone probably after every 5 kilometers agakorwo hena ũrĩa mara direct traffic. Tondũ rĩu nona jamu ĩno ũrĩa ikaire rĩ, ngari cingĩhutania handũ rĩu andũ no mararire bara. Ona kũrĩ ũguo, thoko-inĩ ya mbũri ya Limuru, endia a mbũri nĩo aingĩ gũkĩra agũri, thogora wacio ũkĩringithania na wa mwaka mũthiru ugacoka thĩ. Ĩno nĩyo thoko ya Limuru ya kwendia mbũri, na kũringana na arĩa marendia mbũri thaa ici marauga atĩ endia nĩo aingĩ no agũri gũtirĩ, no bei ya mbũri kana thogora wa mbũri kwa ihinda rĩrĩ ũkĩringithania na mwaka ũyũ ũngĩ ũrathirĩte nĩ atĩ thaa ici mbũri itirĩ na goro, na agũri nĩ marerwo moke magũre mbũri makũngũĩre thigũkũ. Na muthenya wa ũmũthĩ mbũri ĩroneka ta ĩna goro mũno, ĩrĩa nene biũ rĩ nĩ 10,000. Na nĩ kũringana mwaka ũyũ nĩ ũkoretwo na siasa, nĩ siasa itũmĩte tũkorwo tũcokete na thĩ mũno, siasa igathũka makĩria, no nĩ tũrehoka ona nĩ Ngai mwega tondũ nĩ hathite hagĩcenjagia hanini. Kana moke kũgũra tondũ magũraga mbũri kuma kabere makĩigaga itikanagie goro, na matirahota gũka kũgũra makĩigaga tondũ matirĩ na mbeca, ona biacara tuonayo nĩ ĩkoretwo ĩhehu. Koguo tũtirehoka atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gũgakorwo na agũri aingĩ, tũrehoka no Ngai okire no gũtirĩ na agũri kũringana na ũrĩa tuona na ndariri. Nakuo ndonyo-inĩ ya irio, mĩhang'o onakuo nĩ mĩingĩ, gũkũ thogora wa irio ũkĩgũa ũkĩringithania na wa mwaka mũthiru. Thoko ya mwaka ũcio ũngĩ na mwaka ũyũ rĩ, thoko ya mwaka ũyũ nĩ njega tondũ mwaka ũcio ũngĩ gũtiarĩ na irio, na mwaka ũyũ kwĩna irio, na mwaka ũcio ũngĩ gũtiarĩ na mbeca, no mwaka ũyũ nĩ kũrĩ mbeca. Maũndũ mothe nĩ mega. Mothe kenda wa 10 nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩkũngũĩra thigũkũ yaku ũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, gũkorwo ũrĩ na thayũ, na kĩndũ kĩrĩa kĩnini ũkũrathimwo nakĩo nĩ Ngai, ũkorwo ũkĩgayana na ũrĩa ũtarĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndonyo-inĩ ya Limuru, Kĩambu County, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.